Ici no imwe cia nguraro iria kahii gaka ka miaka kenda karagerera kumana na guthecangwo na kahiu ni cuwe uria kuratuika agatharikira gakiuma cukuru, undu uria uraguciririe aikari a mwena ucio aria marathire gukahonokia na maragatwara thibitari-ini wa Kihara guku makimeneria giiko giki. Kenda kusalimia shosho yangu, nikampata amelala na kisu. Kenda kafunga mlango, akaanza kunikatakata. Ngusuia akakuja, akafungua mlango. Alafu akaniambia nitoroke, hadi akatoroka juu alikuanga ameficha acid kwa kitanda. Ithoni araguthitwo actually kuringana na medical report iria twagia haria Kihara hospital ni twerwo ithori uria keritirona na ringi akurigitwo ihinda-ini ritari raihu no rikona total blindness. Kuratuika mutumia uyu akoretwo agikara na mwana uyu kuma atigirwo ni mwari, na kuringana na aikari a mwena ucio akoretwo na biashara ya wendia wa njohi iria kurekwirwo icungagira mutumia kurumia kahii gaka bara ya mwiri, kuria kahii gaka karutithagio wira muritu niguo kaheo gia kuria na ringi gagatigirwo kemathire gia kuria. Custodian wa mwana atuikite ati ni kuoya kahiu athecange mwana ucio maita matano. Undu ucio ni tumakitie muno tondu kiu ni kiu nyama na ni undu utagirwo ni gukorwo ugikwo ni mundu na kwanja especially muciari na ni mutumia kwanja. Oturie muno aruririe hioto cia kahii tumatongoretie marwirire kana ga kahii tondu ge kuhuka kaga kurorwo. Riu atongoria a mwingi kuma mwena uyu marahoya ikinya rikinyokirio mutumia uyu na kahii gaka gathamio kuma muci uyu niguo kihoto giako kionekane. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni.